Ngatho muno John Mumwirure mwina wa Njiro wa Mwaura ni kunjikiria mwaro mwina uyu ungi murike gikabu kia wonjoria na umuthi ari ni tariki 15 mweri naguo ni wa kana nyingage kunyita ugeni thiini wa metha itu ya wonjoria ria kone wa Njiro wagata mama maria tukuhaririirie umuthi tukwambiriria na ciigie thogora wa muturire kwambatira ni ati thogora wa muturire ni utanyitwo kwambatira ona makiria kuona ogwa kia thogora wa indo ngurani urathie na mbere kwambatirio muthi wa ira ruhonge rwa kuramata mahinya nirwo Energy Regulatory Commission kana ERC ni rurarekereirie thogora mweru wa dithuru fetro na maguta ma tawa thogora uyu ukwambia kurutithio wira na kinyi umuthi nginyagia mweri wa gatano tariki 14 na kuria thogora wa fetro ukwambatira na ciringi 5 na thendi 25 dithuru yongerereke na ciringi 5 na thendi 52 na maguta ma tawa mongererwo na ciringi 2 na thendi 70 kana thendi 26 guku Nairobi. Mwiroreri wa Gikuyu TV gagishoga muherani amu maguta ma tawa matikwambatira na ciringi 2 na thendi 26 ni amu ndira koroge menyithio ati mekwambatira na ciringi 2 na thendi 76 tugitigana na cigie kwambatira kwa muturire tumurike igeni ati ruhonge rwa kigina rwa fegi cia mabururi-ini rwa World Banks International Finance Corporation ni rukombithitie fegi ya Equity muigana wa ciringi bilioni 10 iria cikuhotithia gukuria murimi munini na onjoria guku bururi-ini. Wanja wa Muru ari na riboti ino makiria. Fegi ya Equity ni hetwo ngombo ya muigana wa ciringi bilioni 10 ni ruhonge rwa kigina rwa fegi cia kimabũrũri-inĩ rwa World Banks International Finance Corporation. Murugamiriri wa fegi ino ya Equity guku bũrũri-inĩ James Mwangi ena mwihoko ati unyitanĩri wa fegi ino ya IFC ni ugukorwo wi ngwatanĩro njega ni kuona ati ni mekwambatiria wonjoria. Ngombo ino iguteithĩrĩria hari mũhũri biacara munini guku bũrũri-inĩ ona kurikiriria mibango iria yambikitwo ni fegi ino. Ngiribotera Gikuyu TV biacara Njeta Wanja wa Muru. Ni ngatho muno Wanja wa Muru ni gutumurikira riboti yo tukehoka ati murimi munini na onjoria othe guku bururi-ini ni mekugunika na kigina kiu fegi ya Equity ya guku bururi-ini ikorirwo kana irakorirwo igikombithio. Kumana na riboti yo ya Wanja wa Muru twabetumurike uria ciringi atinda igicenjanio na ingi. Ngatho muno ni undu wa gukorwo ukinyitana na nie ngikumenyithia ciegie wonjoria no ndaika-ini ici ngerwo mathaa makwa ni makorwo magitiriha ngoro ngicokeria mono kana ngikorwo ngirehe mundu gwitwo Ken Maina akorwo agikumenyithia ciegie mathako kuria iharo-ini uria ciana cia tumia ciatinda ikigariura ni ria ko o ringi ni wa Njiro wa Ngata ukorwo ukiraria thayo.